Matuko-ini maisha ikuhi namba ya arutwo aria mareka kothi cia moko ni ongerekete iria irateithia arutwo kugia na ugi wa gwika maundu maria mangimarehera umithio. Murugamiriri wa thukuru wa Trans-Africa mwena wa Thika Likie Mwangi uria ukoretwo akiheana kothi cia moko augite kuongerereka guku kumanite na kuria kothi ici irahe andu mieke ya mawira kwa na ihenya. Kothi ici ni ire job market yacio ni njega. Mundu ikite kothi ya moko auma na kuja wa mbere no eigire wira wake na yandike na wakeri no acoke o mundu ucio angihota kwandiko na kothi ya moko ni kuhota gukorwo akiana a living kumana na kothi na kothi ekite ya moko. Mari hamwe na arutani a kothi ici ni matariirie ati mahinda ni mahituku maria andu aingi meriragiria kwandikwo mawabici-ini kuona riu kuri na kothi urathoma kwa ihinda ria mieri 3 na ukona wira kana ukeyandika. Mahinda maria twethaga white collar job ni mahitukite. Thaisi mundu angihota uthi wike kothi yaku ya moko ni ukuhota kurugamirira maisha maku. Ndu ni mamenyete thiini wa thino turaikara thaici kana mahinda maria turi thaici no muhako korwo na kindu mundu ucio ungi atari okorwo ni kothi ya kuruga ukorwo ni we uwi kuruga wega. Ukiri uguo ni morite thirikari kunyitirira thukuru cia andu kiumbe na guteithia arutwo kwamukira kothi kuona aingi mari na morito ma kimbeca. No tucoke hoe thirikari ingihota guturora nginya ta private institutions tondu ni tukoragwo na handu hega muno ithuta private institutions ni undu wa guteithiriria arutwo aria matena hota kuingira thukuru cia thirikari. Turona aciari aingi rimwe ni marathi uguo makaremererwo muciari na mwana muci no ni araremererwo ndangitwara mwana university no riu mangihimbiria gwika investment thiini wa mathukuru ta maya ri gutuhe financial support tuonaga help ikiheo andu a university tukariganirwo ni kothi ni mathukuru maya ma kothi cia moko. Ihinda-ini riu mbeu njithi aria matanetwo thukuru-ini cia university makorio gucagura kothi cia moko kuona ni ikumateithia. Mahinda maya kothi ici cia moko reke tuge ta riu warikia ungika kothi ta tuge ya mieri 3 ya tuge kindu ta barista uguo ni guthondeka coffee ta cappuccino ni urahokorwo warikia kothi iyo tondu ona thukuru ni gugigucariria kamweke ona ko ndiragucariria kamweke we wina kothi wina skills icio ni urakorwo kihimbirio muno gukira mundu uria uthire kuria university aikara miaka na kana miaka 6 kuima maikara miaka mingi muno. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV Jitagwo Wanjeri wa Kariuki.